Wagi wa mawira uria wakiririo ni murimo wa COVID-19 niguo tumite magana madu ethi agatagati ka miaka 18 nginya ya 35 kugomana wafishini cia DO o mundu akigeria gwikia neti yake iriaini na aria nungi gitunguru gwake aingi makinyotera kamweke gaka umuthi mambiririe kwa bahema ciao nja wa kihingo giki ruoro rugitema na marua ma kuingira thiinie ni kibandi giaku na ndugakorwo ukiritie miaka 35 urendekana wo gibandi na mbica na photocopy ya ID waria tukire themwe twiwe tha kindu tha ithano tha ithano ni to tu maingi na tutiko getie kuyuma na ndo ingi muno ikuihurite muno gatagati kali makoreto makiyumiria ado girie mwe magana mugwaja ma 63 niyo megukorwo makigunika na mubango uyu gicigo-ini gia Kasarani umuthi gukioneka ari muthenya wa muthia wa wiyandikithia uyu mubango uyu ni guteithia mbeu njithi tondu muno muno turenda andu aria matari wira Kasarani division tuhetwa ado girie mwe na magana mugwaja ma 60 na so far kuligana na uria tureciria muthenya umuthi no twende turikie andu acio the ni mubango tugiritio ni andu ethi makiria aria mareketie kuoyo mari na mwihoko wa kwigacirithia kimuturire amu makoretwo matumanirio ni nduma ya wagi amu ao makiyingiria maundu-ini makuna watho wira ni njetete kwa ihinda inene na ngagana ndu tukambiriria kuingirira maundu mangi ma uici morebi Ale une da chokeri thirikari ngatho muno ni kutuhera. Tafarire no ni kundeithia muno tondu na twana tutatu na ni guthi ugwo ienderete tondu wa mbere ndire hakwa ndire wira na ingiona wira to iru ni ngwambiriria kurera ciana ciakwa itari na wasiwasi. Matuze ngaheto guko no thaici ni ndona kamwe ke ndona wira. Ndona ni ngwandika wira. No ndauga ni thengi ni undu wa thirikari. Kuona kuri na ugwati ukurire bururi maitho wa COVID-19 guthingatithia mawatho ma COVID-19 Uma wigiririki wa DO na sifo, no kugia youth ya ene, makerutira gukinyaniria watho wa andu kwaga gukuhaniriria. Kuona ti andu othe mekugunika na mubango uyu, mothio makieha nimo marinja wa kihingo giki, kuria thirikari yuritio kwandandura mubango uyu, niguo aingi magunike naguo. Ingihoya thirikari yongerere matuku maya, nigetha ithuothe tukorwo twina turugamite na tukorwo twina urugamu wa maisha maitu. Aria tutakwe tungimera momiririe tu. No korwo thirikari no egwiciria kaundu kangi ngimateithia nako. Nere shiria rithugunditwo kuguna mbeu njithi no muthi uri muthenya wa kana na wa muthia wa wiyandikithia thiini wa gicigo giki marehoka kwi muturire wa mundu gucenjia. Ngiribotera Inoro TV de Kasarani Nairobi jitagwo Winnie Kimani.